ati horo wa kiama andu ni marauma kiama magakigwetwo raini list andu tatatu ana riu njuri atiriri mundu wina ucuke angikurira ri akweherereri wagigukena riu murenda turire ni undu wa mundu kuma na ni we mwene ni arecuka we mwene ni aracukwo ni andu mundu agathie akagutha madiru ma migunda kuguo fraud cases ta inya agathie agakoni nyamu cia KCSE ni fraud okay agathie ake abduct nginya gatuma mutongoria witu wa kiama arute statement ya kuga atiriri ati andu matika abduct very embarrassing riu mundu tucio agicoka aumeri ni gukena turahakena tuduriri andu tacio ri nio tutiratira tukiuga ati tutirenda tugege tutirenda andu mena dubious character koguo andu aitu tuteithiei gukena handu ha kurira ndirenda kuhakikishira andu ati tuguthie nginya mwisho tondu andu acio mararia uru ni aria metigirite nomination iria gakore kihanika iria twerirwo ni party leader te o mundu aiguithania na ground tondu ground niwe ka decide no kuheo tigiti kugerera nomination koguo acio marathie reke tumathie tondu tariu koibori kuga ati kwamba kuoya press athukiririe maundu megie kiama kia DCP no kurigwo tondu ariri mucii umagwo ni ucokagwo na mundu ndaringithagia murango akiuma tondu ramenya kuu athie kana ni ugucokithio.